I was in the school drama club and the school music club. In fact, I was in leadership. O nĩ watongoragia. Ndĩ theko. Meta secondary theko rĩ. They don't look like people who performed well. Athiaga ta andũ nĩ hana pointi cia kabanga. Secondary theko nĩkĩ? They look like they are very far from academic excellence. Nĩ theko. Nĩ ta ya manogagia. Nĩ kwanja physics matihana gũithĩria kĩndũ. Rĩu twĩ theko rĩ. Kwĩ andũ meihũragia makajoin kĩndũ gĩtagwo music club. Yes. Na theko cia rũgongo rĩ, mũtingĩageri ona ũrĩa warĩ patron wanyu rĩ, angĩaiguire mwarehe idea atĩ mũine rwĩmbo rwa Pokomo rĩ, nĩ ahũra ũndũ ũcio mũno tondũ nĩ amenya the performance will be Dismal. Inyuĩ kwanja mũkagũithĩrio cono. Pa. Level number 1 niho mũkagwĩra. Zono. Ririkanaga twĩ secondary gwĩ cukuru wĩtagwo Ihiga. Ũrĩa ũkuo. Maugire mekuire mbaruya. Ũrĩa warũtongoria augire mwana wa mbũri baiyaye. Anjĩndĩkĩte mauge atĩrĩ, it's not fayaye, it's vayaye. Mwana wa mbũri fayaye, mwana wa mbũri. It is mwana wa mbũri vayaye. Arĩu accentuation ya rũgongo rĩ. We never used to dare bro. Mwacokera tu at the cocoon of Edera negotwara ene mafyoya mairego. Tarora wone, tarora wone, matunda wito no cianete, matunda mega. Arĩa matongoragia nyĩmbo icio nĩo makoragwo rĩu, nĩo matongoragia chance cia siasa gũkũ. Nĩ wakarũia Junior akiuga no Kawanjikũ. Apendele. And he bought a very comprehensive outside broadcasting van. He has those services. Ũcoka kakuri nĩ ka folk song from a very local inspiration. Yakarira, sowa sowa na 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 ya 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 ya. Folk song. And then no one on the material day of the performance rĩ. Kũrĩa wacemanagia ona tarĩ mũcemanio wago. It looked like a sorcerer's rendezvous. Mwoka na costume cia gũthiĩ rwĩmbo. Acio nĩ mũthũngũ angĩaumire kũrĩa aumĩte. Oh my God. Oh my goodness. Africa. Lo and behold, Hakuna Matata. Here comes sorcerers. Oh, the African fortune tellers are here. Ona hit the microphone na mũndũ wake wa kamera. I say, as I stand here, behind me are the socialists of Africa. They have the ability to bring rain to the ground within just 2 pronouncements. Now these are the young version of the sorcerers. This is the older version that explode millions of years. The sorcerers graduation. Now these is a rare feast that occurs only after 30 years of initiation. These sorcerers will be initiated into manhood and become senior sorcerers. Their legacy must be carried. Music festival. Yagĩcoka mwaka guo. Gwĩtagwo thĩrĩga kana wĩtagwo kĩ? Thĩrĩga. Yes. Magũrũ. Ici already mũrĩ ahunyũku. Ke mwaka thĩrĩga. Ũrenda kũgũrũ gwaku kwana ibuku rĩa graph. Ũcoke ũhakwo rĩu kĩhwaiti kĩu. Na ũthiũrũrũkĩrio haha maitho-inĩ. Ũhana mongoose. Ucoke rĩu ũhumbwo macoya. Yes. Na what do you call these reeds that grow by the river? Mathanjĩ. Mathanjĩ. Ĩĩ. Yes. And you are topless na nĩ ũcoretwo tũcakũ haha gĩthũri. Ĩno nĩ mĩone image ya a sorcerer. Ũhana rĩrĩ, rwa thenema ici cia thũngũ cia hora. Ĩĩ. Ũrĩa mathiaga makoraga mũndũ karũgamĩte. Hi. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũkona ala cenyu ca muziki. Mhm. Yes. Ĩĩ. Rĩu nĩ gwakorwo rĩu band ĩyo yakorwo nginya na instrumentalist. Ĩĩ. Sometimes they would be as basic Mhm. as a drum. Ĩĩ, ndarama. Akaringaringa. Ehe. And maybe ciĩtagwo ta ici ciohagĩrĩrwo haha kũgũrũ-inĩ. Eh, ciĩgamba. Yes. Ĩĩ. Na ciĩgamba icio rĩmwe nĩ ciathiaga ikamũhĩnga performance-inĩ. Ciĩgamba no inyuĩ mwethondekagĩra. Yes. Ĩĩ, thwarwo karĩ assembled. Yes. Ĩĩ. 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 Rĩu nĩ ndĩraririkana ithuĩ tũthiĩte performance Mhm. kĩrĩra-inĩ Girls. Ehe. Yes. Ĩĩ. He soloist ũmwe watũmire twage handũ Eh. tũkĩmanda thĩ pu. Hĩndĩ ĩyo rĩu aheo tizono ĩyo nĩ Eh, nĩ nĩ division kana nĩ district? Yarĩ rĩrĩ, I think it was district. District level. Tondũ district twathiaga kĩrĩra-inĩ Ĩĩ. Njũmbĩ kana Mũgoiri. Mhm. Yes. Ĩĩ. You see that kĩgamba, Mhm. the modern day ones cia tene ũrĩa ciagĩthondekagwo, Ĩĩ. no rĩu iria ciathondekagwo ihinda ritũ rĩ, Ĩĩ. nĩ mũkebe Ehe. ũgekĩrwo kĩrĩa the resoneta, Ĩĩ. ũgekĩrwo kĩrĩa gĩkũamba ciriciri kũu Mũgekĩra thĩinĩ, tũmahiga thĩinĩ. ũgacoka ũgaitwo. Ĩĩ. Na ũgathecwo mũico na mũico. Ĩĩ, karũrigi. Ũgĩe rũrigi. Ũkoherera ha. Ũkoherera kũgũrũ. Yes. Ĩĩ. Na rĩmwe nĩ mwathiaga kĩgamba kĩu gĩ sawa, Mhm. mwakinya stage rĩ, Ĩĩ. kahiga karĩa kauma kagambe kũu thĩinĩ gakarũmwo, gĩgakorwo ta kĩahũrwo miu. Akinyua mute. You see, you had to stamp your foot to achieve The sound. the rhythm. Ĩĩ. Kahiga karĩa kauma gakũruta thauti ĩyo. Gaitwo. Nĩ gaitĩrwo harĩa mũkebe ũhihinyĩirwo. Now it's up to you to look anime. No hana ta wĩ step-inĩ kũinainia kũgũrũ. Ĩĩ. Gatego. Gategũke. Ewa boy, wa Maitũ rĩu acoro ici witũ. Ĩĩ. Na ndikuga nĩ Kĩmani ũrĩa wendagia irio arugaga magongona-inĩ. Nĩ kĩtara. Is a caterer. He was in the wrong calling. Nĩwe wamũtongoragia. He was very animated, very agile. Ĩĩ. Rĩu solo ici endaga mũndũ ningĩ Ĩĩ. ikinya nĩ ũratongo. He has to set the what? The pace. The pace. Mhm. Rĩu Kĩmani aranga ũguo cha, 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 cha. Rĩu nĩ mwambaga kũgĩa na kabuci ka instrumental ciguo theri. Ĩĩ, mwambe mũrũrie na Tondũ instrumentals. cianja cha, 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 tu. Rĩu Kĩmani anga nĩagũthirie kũgũrũ thĩ mũno. Ĩĩ. Kamũkebe gaka gekĩrĩtwo ciĩgamba rĩ, Ĩĩ. gakĩgathũka, Ehe. rũrigi rũkĩraiha kĩdogo, Ĩĩ. gakĩmũringa gathũng'wa. Ciugo iki evaporate. Agĩtharia memory. Akĩanjia rĩu gũchant handũ ha kũina. Ah, ha, ya, hai, eh, eh. Hey, ya, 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 ya. Twetereire akũithie, kumbe nĩ ithuire ndongoria. Meha gathũng'wa keruo. Ruo ruo ũtangĩtarĩria. Na nĩ twamenyire there will be disaster twaigua ko. Mũkĩmenya you have been to the provincial level. Nĩ atuba. Has hit has hit rock bottom. Nginya mũrathe to nĩwe wagĩkorwo trainer witũ rĩ. Oh, Etagwo mũrathe. O no ti mheshimiwa. Ai ai. Watũ witũ rĩ Mr. Stephen Kamanga. Ĩĩ. Kĩoru akiuga. Tondũ Kĩmani nĩ athire ndagĩka cigana ũna tarĩ ararigia consciousness ya ciugo. Nĩ athire kũmeria mũkwa. Kĩranda nĩ kĩambire kũnina makara. Hei, ya, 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 ya. Hey, he used to look like like upcoming sorcerer. Ĩno 11 na 42. And the fortune teller.